Ngeithi cia mwanya na ngai kunyita ugeni gukuri tabarira-ini ya mwihang'iri kiumia kingi kiega ngai kunyita ugeni gukuri Muthingi TV tabarira no ile yaku yendeire ya mwihang'iri no muthi tuhiukite tukahiuka nginyagia kuria kaunti-ini ya Kiambu itura ria Githurai 45 kuria tukinyita ugeni na njira ya mwanya muno guku cukuru-ini wa Empavon School of Music. Ningi kunyita ugeni tugitwarane riakwa ni Mwangi wa Marugi. Kwĩrotia yes nitwacokia ngatho na nitwakinya guku kwa Empavon School of Music na umuthi twagiuka na nitwagicokia ngatho na nitondu aria twagikorwo tugikinya ndikio hihi kana no ikorwo gitwanithania na uri ukirugamire cukuru wanyu Thank you so much. Ngatho cia mwanya muno. Ni ngatho na nitwĩkorwo tugikinya guku na twakinyitwo ũgeni guku gwa Empavon School of Music na rĩu ndĩrakĩenda twĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ nĩguo twĩkorwo tũkĩmenyana nake agĩtwĩra nĩ atĩa mekaga hihi na magĩkoragwo guku. Karibu sana sir, nĩgũkorwo ũgĩtũgeithia na ũgĩtũnyita ũgeni guku kwanyu. Thank you. Oh yes. Ndabere fiyo makaribu muno Muthingi TV guko gwito Empavon School of Music mwigo mufi muno ni ngatho muno na niko tunyita ugeni no ikorwo ukigeithia mwiroreri witu ukimwire marito maku mugikoragwo ku tugicoka tugithi na mbere mwiroreri wa Muthingi TV ndabere kwanza ni kumunyita ugeni fiyo guko na joke njuge hamarito makwa njitagwo Samuel Ng'ang'a na mwikaribu muno guko ni Githurai 45 mwena wa Toezi. Thank you na he no ikorwo gitariria hi mamwe ma maundu maria mwikorwo mugika guku Empavon School of Music kana uyu cukuru wanyu wa guthomithania ciĩgiĩ nyĩmbo guku Empavon School of Music ni tufundithia kindu ta keyboard tukafundithia guitar tukafundithia marefe na bado tukafundithia kindu wa gutukania nyĩmbo kana witagwo DJ. Thank you so much na ndakiona ni wira mwega muno mukirutite na mugithiete na mbere wega hihi otoria ndaiko ngiuria kana hari mwiroreri wekorwo kiuria Empavon School of Music rĩtwa rĩu nĩ atĩa rĩrauga hihi na wagiũkiria atĩ ũkĩrĩthondeka Empavon rĩtwa rĩrĩ Empavon ndagĩrĩire gũikara ũguo ngĩciria cukuru ĩno yakwa ngũmĩta rĩtwa rĩrĩkũ ngĩrigwo kana nĩ kũngũ kĩrĩa mathongo ngĩona aca ngĩnyitithania marĩtwa ma ciana ciakwa ndĩna kairĩtu karĩa kanini biũ getagwo Emily hena kaboi getagwo Pau na hena kairĩtu kangĩ getagwo Yvonne ndio nginyitithania marĩtwa macio ngĩũka na rĩtwa Empavon. Wow. Na nĩ rĩciria rĩega mũno nĩ ona nĩ anini mũno mangĩkorwo magĩciria hihi combine marĩtwa ma andũ a family yake agĩthondeka rĩtwa rĩa kambuni. Thank you so much na ndĩrakorwo ngĩũria hihi nĩ mwaka ũrĩkũ hihi mwaikorwo mũkĩambĩrĩria kana hihi waikorirwo ũkĩanjĩrĩria wĩra ũyũ wa ũthomithania wa nyĩmbo kana ciĩgiĩ nyĩmbo hihi ũgĩkoretwo ũikarĩte industry-inĩ ĩno kahinda kaigana atĩa? Industry ya nyĩmbo ndikarĩte mũno ndanjirie kĩndũ mweri wena niho ndahingũrire cukuru ĩno na tũkoragwo tũthiĩte wega. Na ndikĩũĩ hihi kũringana na o ihinda rĩu ũgĩkoretwo ũikarĩte industry-inĩ ĩno ĩgiĩ ũthomithania wa nyĩmbo ndikĩũĩ ũrona na makĩria mbeũ njĩthĩ hihi makĩmĩoya na njĩra hana atĩa? Mbeũ njĩthĩ nĩ maramĩoya na njĩra njega mũno tondũ nĩ maroka o mũthenya nĩ maroka kũũria hihi no hote gũbundithio guitar no hote gũbundithio DJ na nĩ makoretwo magĩũka kwa waingĩ mũno. Na tũtanagĩthiĩ tondũ no ũkorwo hihi ona harĩ o mũndũ wĩna anji ta ũrĩa nani ndĩrakĩenda gũkorwo ngĩona hihi ũrĩa mũgĩthomithanagia indo iria mũgĩkorwo mũgĩthomithania harĩ mũndũ agĩkorwo kĩũria hihi what do I need kana hihi nĩkĩ kĩrabatarĩkana hihi nĩguo ngĩkorwo ngĩingĩrĩra ciĩgiĩ ũthomithania wa nyĩmbo gũkũ gwitũ tũtirĩ na maũndũ maingĩ na tũtirĩ na mawatho maingĩ gũkũ gwitũ kĩndũ mũndũ ũgũbatara kĩndũ kĩa mbere biũ nĩ wendi ũcio na we mwenyewe wĩta mũndũ ũrĩa ũrenda gũthomera kĩndũ kĩrĩa ũrabatara na ũndũ ũngĩ wa kerĩ gwĩciria hau no nginya ũgethe kĩndũ kĩnini tondũ no nginya at least kwĩna kĩndũ kĩnini ũgũke nakĩo na hau nĩ ũgũkorwo ũkĩanjia tũtiĩtagia mandigiri atĩ ngũrĩa ũndehere ndigiri kana diploma kĩaca tũtikorwo na maũndũ macio. Na harĩ ũndũ ndĩragĩkorwo ngĩyũria hihi tondũ ũiguaga mũndũ akiuga niĩ ndagĩkorirwo ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ wakwa nĩ tondũ wa passion fulani kana nĩ ũndũ wa hihi kaũndũ hihi ndakĩonire ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ wakwa ndikĩũĩ hihi we wĩra ũyũ waku wa ũthomithania wa ciĩgiĩ nyĩmbo kana in the content of industry ya nyĩmbo ndikĩũĩ hihi nĩkĩ gĩa gũcũngĩrĩire ũkiuga nĩ ngũiga cukuru wa ũthomithania wa nyĩmbo?
niĩ ndĩna kĩndũ ta mĩaka 6 ndũire nyendete ũhoro wa ũini na mũno ũhũri wa gita. Nĩ rĩu ona gita yakwa mbere biũ ndamĩgũrire kĩndũ mĩaka 6 kuma thaa ici ngĩmĩiga nyũmba, na after mĩaka 5 nĩguo rĩu kĩoneki gĩkĩ gĩakwa gĩacokire gũkinyanĩra. Thank you so much na ngacokia ngatho muno na ndĩrakĩona nĩ wĩra mwega mũkĩrutĩte, na hihi nĩngwĩkorwo ngĩenda hihi rĩu ũgĩkorwo ũgĩtũruta haha ũgĩkorwo ũgĩtũcerangia haha na harĩa ũguo ũgĩtuonie indo iria mũgĩkorwo mũgĩthomithania, arĩa mũgĩkorwo mũgĩthomithia nao, na hihi ona arutwo arĩa mũgĩkoretwo mũkĩrĩ nao gũkũ cukuru wa Empavon. Karibu mũno nĩngũmũceria gũkũ guothe ngĩmuonie maũndũ marĩa mangĩ acio angĩ mekaga na gũkũ Empavon School of Music. Thank you so much. Thank you. So ũgĩkorwo ũgĩtũtwara hihi ũgĩtuonithania na arĩa mũgĩkorwo mũgĩthomithia nao na arĩa mũgĩkorwo mũkĩnyitanĩra hamwe. Karibu sana. Nĩgetha at least mũkĩmenya gũkũ ũngĩ. Yes. Thank you. Wow, wanakĩigua cikici ũgakĩmenya nĩ twakiuma harĩa wabici-inĩ na twagĩũka nginyagia haha kĩrathi kĩa DJ haha nĩho magĩkoragwo magĩthomera arĩa mendete ũhoro wa chiki. Thank you so much. Na ndakĩona nĩ wĩra mwega mũno mũgĩkoretwo mũkĩruta. Ĩni gũkũ nĩkuo kĩrathi kĩa DJ nĩkĩo tũbundithagia gũtukania nyĩmbo na gũkũ nĩguo andũ makoragwo magĩthomera. Na ndakĩona nĩ wĩra mwega mũno mũrakĩruta, na hihi ndagĩkorwo ngĩyũria tena no korwo hĩna mwĩroreri ndagĩkorwo akĩyũria. Kothi teno ũguo ya DJ yoyaga hihi kahinda kaigana atĩa na hihi yendaga kĩwango kĩa ta mbeca cigana ũguo? Kothi teno ya DJ hena arĩa mokaga gũthoma mĩeri 3 kĩrĩa na hena andũ angĩ bado mendaga gũthoma mĩeri 6. Rĩu mĩeri 3 thaa ici twĩna offer ĩrĩa twamba kũrĩhia 15,000 mĩeri 3 na tũkarĩhia 30,000 mĩeri 6. Koguo mũndũ ena option ya either eke mĩeri 3 na mĩeri 6. Yeah. Na othe hihi magũkorwo marĩ ona gĩkĩro kĩmwe kana ũrĩa wa mĩeri 6 nĩ gĩkorwo ena gĩthomo kĩa igũrũ? Aca ũrĩa ũrathoma mĩeri 6 no nginya kĩrathi kĩa igũrũ nini. Yeah. Thank you so much. Na ũyũ nĩwe ndona mwarimũ wao. Yeah. Ũyũ nĩ mwarimũ wao etagwo DJ Joka. Ũyũ nĩwe DJ. Na tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra nake hihi agĩtwĩre experience yake nĩ ĩrĩkũ hihi ona arĩ ta mũrutani wĩgiĩ DJ. Thank you so much. Beautiful. Na rĩu tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mwarimũ witũ nĩwe mwarimũ wa DJ nake agĩkorwo agĩtwĩra hihi experience yake ĩgiĩ ũrutani na arĩ ta mwarimũ wa DJ hihi ĩkĩhana atĩa. Vipi? Na rĩu ndĩrakĩenda nawe ũgĩkorwo ũgĩtuonia nĩ atĩa hihi harĩa athiaga wĩkaga atĩa, na niĩ ndahota ona gũgĩtuĩka DJ wa rũciũ. Wow. Vipi. Thank you so much. Na rĩu tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na mwarimũ witũ DJ agĩkorwo agĩtũtarĩria nake experience yake ĩhana atĩa arĩ ta mũrutani gũkũ kwa Empavon School of Music. Karibu sana. Thank you. Kwenda gũkorwo ũkĩrora kamera ĩrĩa ũkĩgeithie mwĩroreri ũmwĩre marĩtwa maku na nginya marĩa ũkĩhũthagĩra mamta. Thank you. Okay, mwĩroreri geithĩka. Hamarĩtwo njĩtagwo Kelvin Kamau na nĩ DJ gũkũ manjĩtaga DJ Joka. Nĩ ngoragwo ndĩ mwarimũ. Nĩ ndĩmabundithagia gũthigitha. Gũthigitha. DJ Joka na kweli wewe ndũthekaga nacio. Ndingĩtheka nacio, nĩ mũndũ ũtarĩ serious ũguo, no rĩtwa Joka ndũrona. No ti atĩ nĩ serious na wĩra. Wĩra ũkoragwo wĩ serious mũno. Na ndakĩona hihi nĩ ũkoretwo ũkĩruta wĩra mwega. Ndikĩũĩ hihi experience yaku wĩ ta mũrutani gũkũ kwa Empavon School of Music ĩkĩhana atĩa na makĩria harĩ kothi ĩno ya DJ? Okay, actually experience yako ĩkoretwo ĩ njega. Ndikoretwo ndĩna challenges nyingĩ. Actually no wamenya challenges nĩ ikoragwo. No part yakwa rĩ ndikoretwo ndĩna challenges nyingĩ, ndĩnarutwo, ndĩrabundithia. Wamenya ona ũkĩruta mũndũ na nĩ aranyita he kaũndũ ona we ũkoragwo nĩ ũgĩaga mũrarwa ũngĩreherwo mũndũ ũngĩ rĩ nĩ ũgwĩka atĩa? No gũbundithia. Koguo niĩ hau ndikoretwo ndĩna thĩna naho, nĩ kwega biũ gũtirĩ na mbara. Na hihi we ũkĩikia maitho ũguo ũkĩrora arĩa hihi kana arĩa ũkoretwo ũkĩruta kothi ĩno ya DJ rĩ, na hihi ona no ngorwo ngĩenda kana ngĩrĩire gũkorwo ngĩtuĩka ta DJ nĩ kana hihi ndikĩũĩ nĩ haha ĩkoragwo he haritũ makĩria kũnyita, tondũ ndĩrakĩona indo nĩ nyingĩ ũguo, ndikĩũĩ nĩ hagĩkoragwo haritũ kũnyita na nĩ haha hũthũ? Handũ twĩ ta arimũ tugaga he haritũ rĩ nĩ harĩa wĩiguaga ha gũ scratch. Hau no harĩ ha thĩna. Actually ha gũ scratch nĩ hagakorwo ĩ kĩrĩa mũico, kĩrathi kĩa mũico.
koguo wambe umenye indo ici ingi ciothe alafu ru scratch ukake na ni ndito pio na ngwe ihinda rigana atia kumenya kothi ino ya DJ kothi ino ri utoguo nguiguite werwo ni mieri 3 that is certificate mieri 6 tufundithagia diploma koguo kuringana wina passion ya kindu ri ona tukirora na mieri 3 twakuhe ri wina passion ya kindu kumenya ni narua tariu ndina murutu omwe tukona 2 weeks guko na ni arathaka wega that is tondu ena passion ya kwenda kumenya kumenya DJ. You being as a teacher wa DJ guko Empavon na School of Music rikio hihi haria murutanĩtie na ndikimete tukambuni ino gwikorwo tumakirutagira nayo na ndikio hihi experience yaku na maoni maku hiyo na tugithianga ũguo ri ndikio hihi ni mariku ni guko ndokire last year, that is last year niguo twamenyanire na mwene guku no guku riu tudutite for 8 months, 8 good months ndio tumefanya kazi, nimekuwa hapa that 8 months nifundithĩtie andũ aingĩ na tunaenda mbali na tondu ndamumana ndio kiona matutengeretie oro wega ri na nĩ gũgĩkorwo tukiuma ningĩ twĩtwarwo hau ha piano na gitari nĩngũkĩenda hihi gũkorwo ũkĩhutia ũndũ ũmwe wa mbere ciana nĩ irakĩhingire macukuru no kohie mũndũ ona akĩrĩkĩria harĩ ũrarĩkirie harĩ magũkorwo makĩrĩkia nginya form 4 nĩngũkorwo ngĩenda ũkorwo ũkĩgwĩta mũgambo ũmwe tũtanagĩthiĩ bureki wĩgiĩ mũciari na mũrutwo wake agĩũke akĩrute kothi nini kaira agĩthiĩte hau na mbere ihinda rĩrĩ rwamĩra konjo na break nĩ nene tukumera maturehere ciana ogũkũ nĩ robundithagia dancing nĩ tudansaga nao koguo mandehere ciana mũndũ ũrenda gwĩbundithia DJ orehwo no tũgwĩka aja no tũkũhũra biacara thank you so much naona nĩ ũgũkorwo kĩndũ beautiful ucio ni mwalimu witu the DJ teacher. Thank you so much na rĩu tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ũmwe wa arutwo na tũkorwo tũkĩrwo atĩ harĩ maikoretwo makĩnyitana ciumia igĩrĩ na rĩu ndĩakenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na inyuĩ no mũkuhĩrĩria ũguo nĩguo mũkĩgeithio na mwĩroreri na ũgĩtwĩra hihi kĩrĩa ũkĩendeire makĩria igũrũ rĩgiĩ DJ. Karibu sana wĩrorere kamera ĩrĩa ũcoke ũgeithie mwĩroreri ndakũgeithia harĩa othe ũngĩkorwo ũrĩ amarĩtwa njĩtagwo Faith Njeri na ndĩmũrutwo gũkũ kwa Empavon School of Music. No korwo hihi no gĩkorwo ndikĩo hihi nĩkĩ wagĩkorirwo kĩona no kĩririre gũkorwo gĩthomera kothi ya DJ? Okay, kothi ĩno ya DJ nĩ ĩkoragwo thĩinĩ wakwa nĩ passion ĩkoragwo thĩinĩ wakwa nĩkĩo ndamĩendire kũmĩka. Koguo nĩ ũndũ ũkumaga na thĩinĩ? No gĩkorwo nĩ tondũ wa matharĩ no gĩkorwo kĩnjĩra hihi ndikĩũĩ who is your role model thĩinĩ wa DJ? My role model ni DJ Dibul. Thank you so much. Ucio ni mũrutwo witũ gũkũ kĩrathi-inĩ kĩa DJ na no ĩkorwo kĩigua DJ Dibul we nĩ role model wake koguo mũnyite guoko. Ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri wa Mũthingi TV na no tũgĩthiĩte wega tũkĩrĩ gũkũ cukuru-inĩ wa Empavon School of Music nĩ gwĩkĩndĩkĩra no akĩmenya kũringana na maĩ ma kũrĩa wanyuire na rĩu ndĩrakĩenda tũgĩkorwo tũgĩikĩria oro hanini na tũma haha tũgĩkorwo tũkĩingĩra hau kĩrathi-inĩ kĩu kĩngĩ kĩa ũgita piano na ũhoro wa mĩgambo. Koguo ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu wĩ mũciari kĩrĩre mwana waku ũcio nĩ aragĩkorirwo akĩhinga agĩkuhĩrĩria. Ningĩ tũgĩkorwo tũkĩigua nĩkĩ angĩkorwo agĩbatara gũthomera kothi ya ũgita ya gũthondeka mĩgambo na nginyagia ya kũhũra piano. Koguo ndũgagĩkorwo ũgĩthiĩ kũraihu mwĩroreri wa Mũthingi TV tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Mwĩhang'ĩri. Uri murimi munini na ni urabatara ngwatanĩro na nyũmba ya mohoro ihinda nĩ rĩrĩ amu Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe mweke wa kwanĩrĩrithia kĩmenyithia nĩguo ũkũrie biacara yaku na njĩra nene. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0777 572 358 kana ũtwandĩkĩre email nĩyo sales@lookuptv.co.ke. Ũka tũtume ndũgũ na tũtirithanie hamwe amu ndũgũ nĩ makinya. Hello, Tatua Foundation. We are the Children's Home.
Hamari twagitagwo Dr. Susan Owuor Njuguna ni yambiriirie gikaro gĩa ciana gitagwo Eloi Children's Home. Twina ciana 36 tukera mwathani ni wega ni undu wa guturirikana ti kawaida kuririkanwo no ni Ngai utumite turirikanwo niguo ni turagoca Ngai na tukamwira ni wega ni undu wa kuririkanwo na ni turenda kwira andu atatu ni thengiu ni undu wa wira uria mwega marutaga makatuika akuhutia ngoro cia andu kuhe andu hinya koguo andu aria matari na mwihoko makamahe mwihoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kini we wariraga na goko na yote ni tutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio ni tugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni o guku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi. Wonderful wanakeigua uguo gakimenya tukirio guku ni Empavon School of Music na tukirio guku na no tugithiete oro wega na ni twagicokereria kuma bureki we muciari na mwiroreri wa Muthingi TV ugiikarite hau gakimenya ati tabarira ino ya Muthingi ya mwihang'iri guku kwa Muthingi TV tugithiete wega kunyitanira na mwihang'iri witu wa muthenya wa umuthi mwene guku kana murugamiriri munene cukuru wa Empavon School of Music na ni twagicokereria ngatho cia mwanya muno na ndakiona guku ni mugipambanite mwitumite gwituma biu guku riu ni guku mondo maria mothe yes ni rwimbo ruthe rwimbo jesi na abukira rwega biu ni biu gwithoma ni mathomete biu na magathie wega biu yes riu giki nikio kirathi kia uhoro wa guitar uhoro wa keyboard uhoro wa vocals ni guku riu ni gutwarabundithia guitar tukafundithania marebe o gukuru mweno na bado vocals bado magafundithio guku na kinanda na hari undu ndaikorwo ngiciria ria twaiko tugikiria na ndakirora binya investment yaku ni ukigeretie muno hihi hari mundu urakiuria hari uguo no korwo na akiario thi no ni akoragwo na idea ya gukorwo akianjiriria wira wake ndikio hihi no ikorwo kihutia tu hanini haria waikorirwo kianjiriria tondu gutike mundu takiri haria ambiriirie nima riu kire twajirio kahora na ndajie na kugura kindu kimwe ngigura guitar ngigura keyboard ti ati ni mbeca ndathire ngioya handu ngigura indo ciothe hamwe nigetha twanjie aca mundu endaga kagura kindu kimwe nginya kioneki gikakinyirira na hindi yo waikorirwo ugikara thie gwi conceptualize no kiuga ati ni ngwambiriria ndikio hihi
gutikiaga maundu maho na hari ugo challenges iria ikoragwo mundu ta kawaida ari nginya wira-ini wake na nginya hari mundu na duka hari uria wira mundu arutaga ndikihiwe ni challenges iriko ukoretwo gicamania nao kahinda ko ukoretwo gikara industry challenges tiaga ugakora rimwe rimwe arutwo ni maroka aingi muno angire maroka makwira ni tugoka rucio ni turoka magoka andu ta 10 kana andu 20 magoka mako imwe kwa iguru no all of a sudden makagoka magoka andu ere magoka andu atatu challenges tiagaga na challenges bado machine umenye zote tuna moko madu ugakora regirire ureciria maundu riu nimagera ugakora machine ingi nyingi ni yathuka ni tugiuke haho uguo no ikorwo hihi kuri aciari no ukorwo hihi matari mahimbiria na makiria kothi ici uguo cia moko ciukite tondu aingi tugikura kana aria magikoraga hindi iyo magikoragwo moi uhoro wa ndirathoma nyone white collar job ikio hihi no nyende wa mbere kwamba kuigua murugamo waku na hihi ikio wonete aciari magikoretwo makihimbiria atia iguru rigi kothi ta ici uguo cia nyimbo reke njuge aciari ni moete undu no ritu muno na aciari ni maratwehera ciana guku ugakora muciari uga nako mwana wako ni arathoma no nyende bado ako athomete music tondu ndaramenya muturire wake hena menyekaga kana hena angi matongaga kogera keheo giko kia guthaka guitar na keyboard na drum set na ndikio hihi koguo no korwo hihi kuringana na githomo kiria kihimbirio ni thirikari ya Kenya kigi CBC ni urakiona hitagikorwo gigiteithia na makiria ta kothi ta icio CBC gwicire kwaja giokire ni undu wakwa ni no njuge uguo tondu ringi muno ni maroka ugakora ciana nginya arimu ni maroka na ciana haha makauga kindu giki wahingurire ni undu witu tondu CBC ni ratwanana muno na ohoro wa music I would like kuigua mugambo waku na makiria kuri thirikari ona konta ya county togo na korwo ni nginya thirikari nene iguru rigi gukorwo magiteithiriria andu aria marako mena kaundu mareka na gagiko gakimbiria ona gagikiguciriria mbeu njiri nyingi ari gukorwo magikuria miturire-ini yao ni no ho thirikari itu ya county ya ino guku ni Kiambu ni magari gutetheria rege hena andu moka guku mena wendi wa guthoma na rege matire no hoti no ho thirikari itu at least magere kunyitirira ciana ta icio na nginya magacera nginya kuruta guku at least na ithuĩ ni tuhote gukura na kaira tukinyitanirite na mwarimu hihi uri ikoragwo ithomithania guitar na keyboard na nginya migambo ri no korwo ngienda hihi ikorwo ngiigua murugamo waku hihi aciari ni arutwo ni maikorirwo makihingana maragithie break nene kuri maiko marikirie KIPSEA kuri marikirie KCPE ona nginya KCSE no nyende kuigua murugamo waku hihi ona ritana kuri aria maraikorwo makirikia kuri ihinda riu marathie break kuhimbiria kothi tena ni no koma aciari aria mena ciana iria cirikitie aria mahingite no mieri ino iri mwana guikara mucii ni mieri mingi muno no koma marehe ciana guku makona na kothi ino mathake guitar mathake keyboard mathake na marefe na maundu maingi na tondu tukiri ihinda riria ni gukoragwo na sherehe nyingi uguo ni gwiciria ati ni mukoragwo nginya mugiperform ni tuthia ku perform ni tuthia kundu na kundu ni tuthia makanitha-ini ni tuthia kundu kwena event ciothe na tuga perform wega biu mundu ngienda gukinyira niguo tuicoke tukinyitanira na mwarimu witu mundu ngienda gutukinyira guko Embabon School of Music no ahote kutuhurira na namba eno ya 0711 542921 0711 542921 ahore yo ne kwa gukinyira ahore yo ne ko akinginyira mundu urenda guperformerwo mundu urenda gukaguthoma ni maundu mothe namba yo no hure mathaa 24 no guoya thank you so much na riu ndira kindu twiko tukinyitanira nake mwarimu witu nake agikorwo agitwira hi experience yake na arutwo na nginyagia kuri ihinda riria ikoretwo gikara kambuni ino kana hihi ikorwo ikarite industry ino igie nyimbo tuikorwo nake tukigua insight yake ni iriku murugamo wake ni uriku experience yake ikorwo ihana atia ndugagithi kuraihu mwarimu witu wiku tunyitanire nawe wow na no ikorwo kirigwa mundu ucio no ikorwo kiona riria tugicokereire ni ikorwo kihura bass na ndiwe mwarimu witu riu twiko tukinyitanira nake agitugeithia agitwire uria etagwo na agitwire uria agikaga guku cukuru wa Embabon School of Music. Thank you so much. Karibu sana. Yes. Tukiingia murori hano mtumire walito wako. Okay. Murori wa Mugi TV. Muthingi TV. Hamari twajiteka Eliud wa bass na
ngoragwo kwa Empavon School of Music. Ndego witagwo Eliud wa bass. Ukenda kuga ndio ritanaga gita muthemba wa bass. Muthemba wa bass. What's the difference between guitar na bass na ĩrĩa ĩngĩ tondũ ni nyonaga na makĩria kwanza ya mahũra bass magathikageria ũguo na mũtwe. Okay. Difference yayo nĩ atĩ ĩno waya ona ũngĩmĩrora ũguo waya ciayo nĩ ndungu mũno, koguo yo nĩ ya gũthaka bass, yani nĩ bass line. No ukorwo hihi nĩ tondũ wa mathaa no ukorwo ũkĩhutĩria experience yaku na kũrĩ arutwo arĩa mũkoretwo mũkĩruta hihi nĩ mambĩte kũhĩmbĩria harĩ kothi ici na makĩria cia wĩra? Haha nĩ tuonaga arutwo nĩ mokaga rĩngĩ mũndũ, arutwo matihanaine, he mũrutwo ũnyitaga ũndũ na ihenya, harĩ ndikwenda kuga nĩ slow runner, no nĩ percentage ya mũnyitĩre wake wa maũndũ, na othe nĩ ndĩmoyaga ũrĩa mũndũ ahana, ndingĩuga ũmwe nĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ, no nĩ ndĩmoyaga ũrĩa o mũndũ ahana na ngamatwara na pace. Ngũkĩenda hihi gũkorwo gĩtarĩria no korwo hihi nĩ mũrutwo ũrĩkũ mwana gĩcamania nake hihi agĩkorirwo akĩmenya na ihenya na harĩ ũngĩ hihi agĩkorirwo agĩikara atĩa, ndikĩrĩ ni experience ĩrĩkũ wanacamania na kero? Okay, he course ĩrĩa watu gũthomera ngita ĩkoragwo ĩrĩ course ya mĩeri 3, koguo nĩ ũkoraga harĩ mĩeri ĩrĩ he mũndũ anyita within 2 months, nona yothe ĩkoragwo ĩrĩ mĩeri 3, he mũndũ anyita within 2 months, harĩ ũtĩkaga those 3 months ũguo, na ũngĩrĩkia mbere tũtikũrekagĩra tũkwĩraga ũthiĩ. Thank you so much, thank you so much. Ndikĩrĩ hihi mũgĩkoretwo mũgĩtwarana atĩa na mũndũ ũgĩtwo the CEO wa Empavon School of Music? Okay, wa mbere ndĩmũcokerie ngatho nĩ support ĩrĩa tũheaga, na nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ mwega mũno. Thank you so much. Nĩ tondũ wa mahinda namo mathaa makĩragwo matigĩtagĩrĩra mũthamaki, na hau nĩho tũgwĩkĩra gaturumo mũgĩthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria ona kũruta ndogĩthĩ na makĩria, na rĩ tũikorwo tũkĩmathara harĩ ũrĩa maikoretwo makĩingĩrĩra. Thank you so much. Niĩ mwĩroreri wa Mũthingi TV njĩtĩkĩria ngĩkĩra gaturumo hau na makĩria harĩ tabarĩra ĩno ya mwĩhang'ĩri. Tukiuma na mwĩhang'ĩri wa mwanya makĩria mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ wĩtwo CEO, the director wa gũkũ Empavon School of Music, na tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na andũ aingĩ, tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra nake ona arutwo hamwe na arutani arĩa maikoretwo makĩmaruta, na gũkũ maũndũ nĩ maingĩ, nginyagia DJ ũmũthĩ no ndagĩthoma marebe, nginyagia gitari tũkĩrĩ o thĩinĩ wakiuga atĩa gũteithia mahinda mega. No akĩigua we mũciari ũkĩrĩ hau gweko nĩ ũkĩenda mwana wako eko akĩruta na arĩ kothi onako nĩ ya wĩini gũkũ makĩrĩ na maũndũ maingĩ ma DJ, kũhũra marebe, ngita, nginya mĩgambo, icio ciothe ndagĩgũtigĩra mũiko mũgĩcemania nake, ngĩgũtigĩre nĩ agĩkũhe namba kĩmwethe mũgĩtithanie. Ngatho cia mwanya mũno, na tondũ nĩ ndagĩthomithio maũndũ kaigana ũna rĩ, ũkiuge atĩa nginyagia kiumia gĩũkĩte niĩ no mwĩhang'ĩri ũrĩa nambari moja Mwangi wa Mũrĩmi.